Mihang'o ĩno ĩtabanĩirio thukuru-inĩ ũyũ wa St Christopher kũrĩa aciari thukuru-inĩ ũyũ arĩa marutaga biacara itiganĩte manyitanĩire na ene biacara na nyuki marehete imwe cia indo iria mendagia nĩguo kuonia ciana ciao ũrĩa biacara irutagwo. Turenda ciana igakorwo ikimenya indo iria marathoma gũkũ na CBC ũrĩa mangĩhota ko apply kũrĩa nja marĩkia, na ũrĩa tu believe nĩ atĩ ũngĩhota kumenya maũndũ maya tene no hote kumenya line ĩrĩa ũkũfuata kana ũrĩa ũngĩ improve nĩguo uhote gukorwo uri successful kana ukorwo uri a lead in a field yo wena. Eciria maria twari namo ni ciana ituike exposed cione maundu maria mekikaga thiini wa marketing ya makambuni kana organization iria ciothe irehete maundu mao guku, na tondu githomo kiria riu turathoma gia CBC mwana to kirathi giki mwana ne endo amenye maundu maria agatungana namo auma cukuru, na ni wega ciana imenyete tene. Nyingĩ cia biacara ici irĩ na mũrutĩre wa wĩra wa kĩrĩu ikĩhũthĩra teknolojĩ cia kũhũthia maũndũ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ni kitu muhimu sana kwa watoto kukuwa na exposure, wakuwa wanaona hizi innovative solutions, kwa sababu kuna mambo mengi zinakuwa showcased hapa, from mambo ya robotics, unaangalia from banking, information ziko hapa, lakini solutions zile unaangalia ni very important, na zile zinabadilisha maisha na kuhakikisha kuwa wanajua mambo ya baadaye. Kwena andũ a coding, kwena andũ a robotics, kwena andũ a kũruga kũndũ kinya cukuru nĩ ciĩkaga kukari, kwena andũ a agriculture kwa nĩ magĩkaga ici citagwo ta 4K club, na kinya kũrĩ na andũ kinya maronania ngari nĩguo kinya mwana akĩmenya ngari ĩno maragĩthoma kũrĩa rĩ practically ĩkoragwo ĩhuana atĩa. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Bernard Mathu augĩte nĩ itacukia rĩega rĩa gũthingatithia mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ amu arutwo aya nĩ makũgĩa na ũgĩ wa mũtũrĩre igũrũ rĩa wa mabuku marĩa ikoragwo igĩthoma. Ma expose twa tene nĩ mahotaga gũthura career njega ĩrĩa marenda, tondu mangĩkorwo no kwĩrwo meragwo atĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ, engineer, journalist, nĩ wega onao makarora andũ acio mekaga atĩa. Nĩ monanio marĩtabanagio o mwaka nĩguo kũhe arutwo othe mweke wa kwĩruta wonjoria na ũigithia marĩ anini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.